Kenyiti yoga ni mugeni wako muthenya wa muthi karibu sana. Asante. Ni ne goe no mwiroreri arari goyo no. Ndenda ukoro kimura kamera ine iri umugeithie no mwirewe niwe na umiteko. Thank you so much. Githima TV. Asante. Ni tondu wa ihinda riri. Ona this opportunity ya guka haha na nigetha twaranirie hamwe na inywe. Na tone maudu maria matiganite thini wa kaunti itu, ona thini wa bururi witu. Njitagwo Lizz Ndabi, nyumite Kiambu County, thini wa sub county ya Githunguri, ward ya Ngewa, na ndi mwikari o wa Kiambu County. Na otoguo waiga ndi mwandiki munene wa Kiambu ya County UDA Mashinani, irera champion uhoro wa UDA. Kiama kia yudi thini wa kaunti itu na nikio ndikire haha egetwambiririe ni tondu no uga wega we ni we urarora masirahi mabe uzithi kuria kwa UDA kaunti ni ya Kiambu na tondu ciro cirithagio ria wi ho ri ni ki kiratuma murumbuye mbere uzithi u ni ki kiratuma be uzithi ni agenda mwenene muno thini wa kindu kiria mureta maudu megi siasa cia UDA turaigwa mukigweta muno oro andu uzithi ni ki no kumahothera kana literally mwe serious mwitake ama kia UDA na maudu mao thank you muno kira kira atuma atwende muno mudu kana beu jithi eo kiririe meetikie ni tondu riria ndari munini twaturaga twiragwa ati na muno twaraga kanithaini ati inywe ni inywe kanitha wa rucio no ru ni hakinyite handu ati rucio ru ni rwakinyire handu rutikinyaga kanona rwakinya ndire na hinya munene muno ndire na hinya muiganu wa gukorwo ngitongoria na nikio turenda mundu mwithe oke muyuthi wothe eyumirie oke nigetha atuike you know wa kuikwipo wa gwikiro wa kuonio maundu uria mathiaga tondu taru ungienda gukorwo mwanake ura munini gugukira akienda aikarire gitikira wikarire ukumurehe guku umukinyukithie makinya maria makinyukithagio umutware cukuru athomithio uria mugithomaga nigetha rero gakorwo utari horo ucio ruru akinya ri ruria tweraguo ri agakorwo akihota gukorwo agitongoria maybe show teno agitongoria kambuni teno no ti kumwiraga ni rucio na uramutigana thutha kugo nikio turera youth muke muyumirie fiu nigetha tuonio haria mundu akinyagira makinya ni mariku mundu akinyagira tondu ndungituka president no rio gisagi ndungituka president na nduwe nginya watho urauga atia kugo no muhaka wiyukiririe witikie uke thini wa makinya macio uke thini wa haria turi nigetha tuonio atiriri mundu akinya makinya maya mundu akinya haha ekago o toria tuonagio cukuru na nikio wonaga riu ringi mawira maria rutaga ni tondu ni wathomithirio nikio urahota kumaruta no korwo nduonirio wirwo uke studio o uguo ndungiahotire kuruta wiro ucio ndungiahotire na ni kiuria kiria ringi mundu areyuria igwa mukiari uhoro wigie mbeu njithiri ni kurigwo ka mwina undu wao ngoro-ini ni tondu riri muramahe kindu gigwitwo kiria muramahe uribaru ni muramahe troli no ni murauga ni murenda guko mukirumbuya mbeu njithi no muramahe ki muramahe tutroli mukamahe nyamu cigwitwo uribaru undu ucio wi thiini kana ni ithuĩ tũtaranyita parabo ĩno nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ ndĩ mũkristiano na makĩria moguo ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai na kwoguo he hĩndĩ Jesu aragĩria andũ akamararia na parabo na ngerekano na nĩ hakinyĩra andũ makĩmwĩra no mwaka rĩu tũ explainire wega tondũ maũndũ marĩa ũraria tũtiramanyita tũtiratheria wega nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kiama kia UDA symbol yayo ni hurubaru no ngwenda kuga atiriri taru riria toiga symbol taru to twina Githima TV symbol ya Githima TV ni ki ni ruwi ni irima riria ria mai na tugaga Githima TV Githima gitahuaga you see kugo ni kuga atiriri guko turi tutire ruwi ni thini no maundu maria turaruta kuma Githima TV ri maundu maria turiheaga andu aria mekuria thini wa bururi wa Kenya ri matirahua kugo tikuga ati twirwe thini meaning
Tuga ati symbol ito ne hurubaru ri ni gukuonia atiriri turaima kwi turathi kwi mundu ria withe fiu tondu tukoragwa na ngari itiganite guku iguru ni tu na ngari ria tuonaga fara kwi na ngari sitiganite kwi na ngari nene igicie siha gatagateini na kwi na tungi tunini uthia gwakinya kwi mundu wina tuktuk ugakinya kwi na mundu wina boda ugakinya kwi mundu wina muithikiri ugakinya kwi mundu wina trolley ugakinya kwi mundu wina hurubaru niko manisha atia turathie nginya he mundu ria withe fiu nigetha akinyirwo onake ni information akinyirwo nake ni besa isitugaga cia national government imukinyire hari athi kugo tikuga ati ni waheo hurubaru urutage nayo wira asa urathi kwi mundu ucio wi hari athi ucio koragwo ena trolley yake tomoka no muhe trolley no umuhe hinya wa gukorwa ati ni areitikia na ni araruta wira ucio wake na hinya akionera besa ciake you know ahoreire atari na maundu maingi kugo tikuga tene hurubaru you know literally but it is a symbol o takisha maire ingi gutire kya magitare symbol o mundu ni ari ci o mundu ni ari kugo ithu ni ithu tura interpret yoru iyo ni tura interpret yoru na nikyo tukire kuga atirire tutige gukorwo tukihenio na tutige gwitikira kuheneka nigetha tuhote ku understand uri aturauga na nitukwari uhoro ucio wa bottom up approach ujire niki turame gweta kumigweta no kugweta age makamis interpret kugo tunyite uhoro wa hurubaru tikuga tene literally hurubaru iyo no ni kuonani atiriri turathie nginya he mundu ucio withi mutumio ucio kuragia marigo gwake ri mugundari akamatwara kuria donyo ri niturathie hariwe ahote kumatwara donyo ahote kumarima ahote kuona besa siake athie donyo atwara marigo akainuka na mutu athie donyo akainuka na nyama uhau ni hoturi aya deda tobe tuikirie oro hanini na ni twacokereria ni ngatho ni undu wa gwitikira gukorwo githie na mbere na gutwarithania na ithwe thengio muno muno we urathi na mbere na gukorwo gitwandikira kuria gwa 23153 na tugagicokia ngatho na ngukwirite tugicokereria tugukorwo na mheshimiwa ucio ngi na ni agikorwo agikinya karibu sana ona kono wacererwo deda ukorwo ukirora kamera iria ukorwo ugitwira witagwo atia umite ku na kuria umire watiga kuhana namna gani karibu sana Asante. Hamu leto njitago Elizabeth Wanjiru wa Njoroge. Njeriru kule Murang'a County, Gatanga constituency, Mugumweni ward. Na professionally day a pharmacist. Na juta wira bado wa kwariria youths. Anake ya nini na iretu. Na makiria yudhi munini ireo kiriria gisiasa. Na leo we kuligana na ogwo wigana we mwiretu ugwo ni uingiritie maundini moteti. Umuthi turaririria uhoro wa maundu meri uhoro wigie itemi ria atumia thiini wa utongoria wa bururi uyu. For a long time ni gukoretwo kuhana ta gukirite kuma kwari na atongoria mari ho twakorire mari nguhindi yao. Odo gwetwo mathakarwa gucene hinde riu ndironire agicokereria hari na the late Wangari Maathai waugaga andu makamaka kanaria onayo kaigua muruga mucio no akoro ukiigwika ni kwari na andu metagwa Lina JB Kilimo ni ngulirikana twana mathikiriria no riu thaici ari amehore ndimenya ni kigethire na mbere tiga wiguire ringi Sabina Wanjiru wa Chege ukaigua ringi amwe tu ari amaragwetwo ni kigiathire na mbere kai mwagwagwire kai hinya uria mwambiriirie naguo akinyire handu ka ni guikarirwo mwakinyire handu ukihwahwa okay one thing nyambe juge atiriri na nyambe na kwambiriria gucokeria mutumio othe wi handu othe ngatho tondu ngiringithania mahinda maria mari ho gabiriri na mahinda maya turiri ni tuona atumia ingiri tariri ni meyukiriirie undu wa mbere kiria mutumia agaga ningiuga ni support ogerigithania mahinda mau nuonaga a mathakarwa hindi iria meyukirira charity ngiru maingirirwo muno na kuhurwo na forces from outside no mutumia tuge for example lagigiana support kunyitirirwo ni nginya the society
na society ikamwitikia. One thing ucio ni gundu ri atwendaga. Tondu ni ukoragwo na ni urenda muno no andu ara makurigiceire around you ri weta mutumia matiretikia no make it. Tondu ni ndonire mutumio wendete kwirugamia president Charity Ngilu. Ukaigua andu ni marapinga muno ukaigua makiuria tire tungitongoria ti ni mutumia. Ugakora nginya society dira embrace the fact feminism. Ati mutumia no ahote kuoya bururi na utongoria utware gikiro kiria kingi. But for now ngikompia for the last 2 years uno ngirora ona ithurano ito gukari wathikagiriria ni urona atumia ni marenda go take chances ekendi mito na go take risk na gucoka kugeria gucoka how twari so kindu kebere twagite ni support then motivation the ugakora ginya ndu aria wina o tari utuke for example mutumie ticket you know asavire nyumba tondu ni mu ni ahikite no asavire muthuri then gukinya tari ni wewe ta mutumia ni urenda go tuika president re ugakoraga andu gini morera muthuri ni aragia ginya na advices yana kuuja mutumio yo tuika president re wishiriti ni agaguthikiriria uti mundu ngitiketi mutumia no asav fururi na so kia sav kuria nyumba eta president ukariganiro for example re president to Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ena mutumia ni ukoraga mahinda ni marito muno na bururi akirio na maundu mahinda marito aragerera ukeyuria tiriri ithima tiotete guikanania na mutumia uyu niki kigiretie kiratuma andu me yake guitikia ti uria Uhuru ahotete guikana na mutumia eta president no guo nani eta Wanjiru Wanjiru gigihota guikana na muthuri nyumba data president kugu ni turageyo motivation na gukorwa tukiuragwo ngoro muno nation ndo iria tungegea for now ri I think we are good to go na no hotet not wote gukinya ginya tahari ya bururi wa Tanzania ukinyite na githe ishiduri na president mutumia ona Kenya tungegea na ikudishi gukira na inyitirire mutumia mutumia kiria renda tu no motivation then ni kwira ku mutumia tu no guthithiro just tell him or her just tell her ni uko make it where well, you are equal to the task wa mwira uguo ari ukira kiro kona kari kana ina mundu rajirire ni go make it Liz gutuikaga do ya mbere ya mutumia ne mutumia mwanza asio ne mukorago ungiona we akirugama wabagia kuga ri ucio ne ate muci ri ucio ri muthuri ne ateo ri gugakoro do inyu mukomu ithu turari na mutumia ungihana arahe statistics arajira atumia thenyo wa population according to 2019 statistics mwe mirongo etano na igiri 52% ya population ya bururi uyu wa Kenya ugwo ni kuga ni inyu majority kwoguo na mungenya itana muge na mugutongoria ri ti ni undu ngirara no no gukorwo ni ki kigirage ni ki mukoo mwe no thu na ori age ono yo akiruga manishi ono yo akiruga mani maundu mangi ni ki gituma no jugi atiriri otogwo Elizabeth auga ati kanogo wauga thu ya mutumia ni mutumia ona ni tuonaga thini wa society igikira nguo njega gukira mutumia ucio ngi ru ona tiga politics ona nguo igikira njega na ni kanitha ndo twathie na twathie kuhoya ngai ni kuigua uru no nyenda kwira atumia ati tunyitirire atumia wenzetu otogwo wauga 52% ya population ni atumia ona taru tungenyitana tuge ni turenda mutumia president no ni mokuona no tuone no riu ni hokaga ogwo Elizabeth arauga atiriri ati mutumia ni akoragwo ringi society kiona tata ngihota nake mutumia ucio ero da onyo dangihota ri nake ake akeira dangihota na nikio twi yumirite ithu ta atumia tukauga atiriri ithu no tuhote ni ni ndirere itiki ati no nduike women rep wake Abu County na tondu nitokire na baito wa county wito wa gathoni wa mucomba na ni akoretwo ho na gatutongoria twina Sabina wa kuria Murang'a these are good examples si atumia na matutongoretie kugwo tungiitikio na ithu atumia tondu kinyaga handu mutumia gakwitikia andu matingiwitikia even in the society ungiaga kwitikia we mwenyewe ugo no ugo portray kuri andu ari angi no ugiitikira na wiitikia ati nie ndi mutongoria na no hote andu ni marionaga uyu ti ndari na itheru ni twetekirie Sabina na riu ni tukumwitikia ringi to no egucoka kiharo ona ringi athigitikina na nene gukira kiria enakio ni tondu ni areitikia you know akauga atiriri ni no hote county ya Murang'a ni ndiramihotire the women rep ona gikimihota the governor Jonia Terere niki na niku kuritie kiuria kiu mucie tutaririerainne ni hokire katiba ena ni hokire kimurora utongorie gikara ikio na mutirakinya 2/3 ona thais tutire twakinya kuria bunge mostly ona ngirora ona judiciary ni gode aroraga bado tutire twarora executive ngirora ndu ya minister bado ndire yakinya 2/3
mukiheo iturwa cia nominations mukiheo iturwa cia she do you see iturwa tia gikikia women rep the 47 women rep yes BBI ni irare na haundu irende kithitie tukoragwo riu turi na inge makiria kai mwa thaithirwo mugi pampo na inyo mugi koro mwi comfortable na mwenye tekele jorie kiyo kitondo turore na example thirikari ino tu na yori I think turare na governor tatu tukirora la boso giro na mudo wito wa igoro atumia wadhi warora ukona ta hii ya tumia marenda kuruira ituru ishishina atumia makorira ishishina arume kai mwatha ithirwo mono ni katifa mugikinya hando mukiuga I think ni toiganira nikigethi na ndu no juge atiriri na nikyo tureyumiria muno na twiria atumia ugikinya kuthi ni gite kiu kiga iguru hanini kitaru ugoro wa kia governor ri no wega kurora atiriri qualification cia kio ri ni iriku na tukera atumia atiriri tunaruta wira towards qualification issue tonikoraga for example rege mutumia ni areaga kana akiona we ndangihota tondu ndarakinyaniria nakona ai hau ni ha jende nwege ya rume no no nyenda kwira atumia atiriri ithwe no tuhote no no mwaka tuiki atiriri number 1 tuitikie ithwe enyewe nie ndetikie ndi Lizz juge ati nie ni ndiretikie no hote number 2 thie hau igaiguru hanini attain qualification iria cirabatarika tondu ngirora ri ona ne ndaiguite hena kamotion kau ri ati mundu agikinya guthie ni giti nginya kia MCA ri ati gukorwo na ki na degree athomete degree ungirora andu ingira twinao ri ningi mundu egukorwo akinyitie hau na niki ni tondu augaga githomo nikia ngania nikia riangi no ugakorwo ati wi mwite thini wa Officia ya MCA no hakinya ikiro iria ciagiro nigukorwo igikirwo ri ndurakinyaniria kugo no jire atumia na ithwe twitikie twirutanirie tuhako ni guthie guthoma reke tuthome tumenye na ithwe ndina qualification nigetha twathie haria irefeini twina athuri ara meha ma governor ona president ate ona no hoto na ni kuigirira maratathi makwa na nikiona na twina challenge na nirathi nirabatire igaiguru hanini ndiria wonire our deputy president atuika ndagitari kugo ni kumanisha riu no mhaka ina ithu atumia twirutire the 52% population irutire ati hatuike hena mutumia riu ukorwe ndagitari you know nigetha riu ukinye eto no baba te hanini nigetha na ithu tugithi kurwira tugithie rigine ya presidency ri riu turarwa tu in the same at par as you know at the same level no tugukorwa ati riu wi hari athi na ndona kwa bata hari iguru riu ona kamwira ukinyete hari iguru riu kahana ndingo ngira tu hagirira karurigi no gucokio soka bio thi kugo hotiru handu ngithi so ona ithu reke tu he to baba te jori ugo hari ugicokagie kiuria kiu ri kai hakinyire ni mwathaithwo ni kindu gigwitwo constitution to mugikinya handu mukiugwa think gucia ni twaiganira na ukicokagia kiuria kiunjire aria twina thiini wa iturwa ta icio cia women rep kwina aigana ona ringi mari kuria senate through nomination na ona gwikorwo hii makihotete aigana ona tari biu ni maramurugamirira uria kwagiriire ni muraigwa impact ya utongoria wa atumia theini wa bunge maundu ine megi kumurwirira ri ni muraigwa impact ya ndo ya kuma 2013 gukorwo ni tukinyite na ona katibe no it's 2021 riwe yo ni miaka kenda kumwe na giturwa kiu kia women rep ni muraigwa ta mekite kaundu kuria mwa macagurire heno ngurani na riria twari na katibe ria ya hindi ya Kibaki na Moi na kuwirie tatambulite mutumia tigangi arwirire kana nominated theini wa bunge okay gucoke kiuria kiunyabe support point Lizz auga like the fare ya jege na ikinya rimwe but ni ukoraga riu mutumia then ona tungiona mundu ngi ngigua ni uragia na handu andu marasaidi nawe ri ukenda kuruga ikinya riri rimwe uthi ikinya riri ya gatatu no ona riu gukira kiro kutani ndirakiuga ti achievable no ngi achieve but ona okay fightagira space ya kuri mundu ni aroraga ni hora fightira for example tanidi giukira kiroko taru rocio juge dreda gutuika president honestly so as a woman ona we mutumi ogiset standard ri ni wega gu set goal iria ira achieveka tondu maita maingi ngirona natumia ria meya tongori ni ri ungirako ni makinyite makinya maria mafatiri
So at some point daishi magere izia gukona gukinya ni maratengerera gitikiu kya presidency raidi muno. The other thing about ya tumia area mashagoreto guko buge guturugamirira ni personally to dogoreto ngiruta wira na kanaga kairitu ri no juge honestly asha daigua impact you dinamigu atire na ngora diraigua for example na okay maybe go support point yako ari Nyukoranga nituragi hedi yokurari na COVID ri nituragi ina challenge ya tuidi tutunutu tunini kuohada muno wafuatirira kesi si ukona atiriri kari tugaka like 50% of them matiragi ya matiro hada maria nini nekwenda some of them are pushed by the situations wasoka wafuatirira situation ishi ndiri kore na warora atari wira wa women rape ri ugakora ni afati gukoro agithaka party nene muno gusave kairi tugaka kumana na situation ino like tauro show theru urakora hena kairi tugo kirega kihenio ni mwanake na gakomire na mwanake ucio iguru wa tauro yotheru ya shilingi 50 ukeyuria okay, rere ni tushahe na mutumia wigitini kire ni aramenya kaire tugaka kanini tu ni agereire level icio cio the agigo kagukinya gukinya hau ariri ni aramenya kaire tugaka kanini kire akarafatana na mutumia ucio ekuria taru turafaitaga twina campaign ya kuga gukorwo na free sanitary towel ugakora atiriri itu niti ni fati gukorwo gifaitiro go mutumia uri atwashagurite hari ari nikio twa mutumite afaitire kaundu kau batrora leshi kaundu kau gatiri kara achivo ugakora atiri makinya hari ari mathi ni magikara amwe makinya maikara kali comfort zone ni akinya na ni akinya akariganirwo twamutumire hare iguru atuinainirie maembe magwithwe turugote twithi no aingia o makinya mathia makatua mahembe agakanya akaruma akamurekeria riri rumwe mwikuria thi no so for me diraigwa impact yo yao nini na nikiona na koroni andu mekura iguru ni marahota ginya kugucia ya methi tungire na very strong foundation ya atumio tongorini but to do ingi makirire mathi mundu are create a opportunity within themselves free matigio ta gupush ginya mutungu pulu mutumio matigire haha thi ahote kumakinya kinya tondu matangi tuturira gashira tutiginya na gashira ka ndu ene wa bere nio metikirio negative maria bere kogwo magereirwo mathi maturejira nigo na ithu tuke tufuatete footstep issue yao but rio matitu Togwekate, nigetha kukona impact na kuiguo na onaria mara igira, aria gemara waka kuigira makorone mena kaundu, nike togweka nigetha at least hari hakorone nikege ina mata hea wogi ya kuiga nae, ya kuri yoga kuri ya mashinani Niki exactly kege ko nigetha through give water budget ri ndugiuga nikige na gitahia nago budget githome no uraigwa nikuraro kitirwo funds si amwe na watu mia no mbesha sho kaiwa ni sho maginya gwe oh treasury na nisio kasiko rukaginya si akinya county but ugifuatirira kuma hare si akinyira women rep ore mbesha sho igana gwe gakinya tene si athira most of the times ndugiana ida free mbesha ici si athie ku na ici rekire atia the other thing with amutongoria one thing utongoria ni ta calling timundu othe ungituika mutongoria honestly tondu it comes with a lot of kwirutira wabe wige mafataro madu aria ngibere ya maku no ungithie hau wige mafataro maku mbere gutiri hindu ukahota gutungata aria watigana thutha kwagu for example ni wathuro wita women rep tiga kuiga desires cia kumbere tarora mutumia uria uraruga uracagurirwo umurugamirire hena mutumia we kwibesha ihena utoi kwibesha ihena go cia tumia na we no ungihota kumumik amenye kwibesha ihena go no ri wigia umahe makinya hari yari ni ukaiga greed needs deke dishiti ugo na ujitikiri mafata manyumu kama igabere kogo utagikoro wi mudu wa kuiganira then ukagaga we kuona nowe ukaririka na hena mudu uria wiho gutiri undu tungi gututigihota guthonga kana guthie na hau mbere tondu angi no megukana no megucaguru tondu tari wona ni ngicaguru ndita mutumia ri ndugamirire atumia ri ngoro mafata makwa ni moguthie jige mbere ri he ndi ngatungata atumia nduga ndirerwo ndugamirire ndingihota kogo you just put ukaiga mafata maria ngi mbere ya maku okay ukeriganirwo muno nyinge tondu kirio nae mutumia but tarora gitumikire nikigia tumire thuru nikiki ukigikigia tumire jiguo hau ni warora maundu mau nimegugutethia ni uretikaniria nake tondu ndiragerie kurora ngagerie kurora taruki abu he demo women rep mabiririe etago kasoba dikana uririkane ka sobegi uka kigerie kuhurana na jo hiru thaici bado no murahurana nayo gugakiriga kana policy seria mukaragwo mukiiga ndiria urenda gukorwo wi ingia koneta kuhurana na jo hiyo ina affect ya tumia tondu na gatundu ni njiriga kuona marurunganite na kina ki no ringi ukona ti long lasting
ukakirigwo hi ni mbeca ciigirwo haha yari mubango wa kuria mbia kana yari mubango wa guthondeka mbeca ni ngwenda hihi unjire ugicokia kiuria kiu nikitu ngika uguo ngumuriti tukorwo tugicenjia nigetha muigwe impacts angikorwo mutiramiigwa angikorwo ni ugwitikaniria nake angikorwo mutiramiigwa ri tugwika atia nigetha tucenjie na atumia mambiririe kuigua ta marugamiriirwo. Thank you. No nyende kuga atiriri itanamba gucokia kiuria kiu ni no nyende kuga ati ni ma Elizabeth ni aruga tutiraigwa impact no no nyende kuga ati aria makoretwo kuo especially thiini wa National Assembly na thiini wa Senate ni mageretie tukiririkanaga twaiga ati tutiri turakinyiriria gikiro kiria twahetwo gia 2/3 in the 2/3 kogo ni mageretie akina Susan Kihika akina Sabina akina Omanga Millicent agathoni wa mucoba ni mageretie they have tried no tuge ni haria mekorire matirakinyana gikiro kiria na nikio turauga atiriri nyambe nyambie na thutha gucokeria kiuria tungika atia no ithwe thini wa society no twerutire to empower atumia angi aingi maingire thini wa bunge tondu magikorwo mari aingi na ni mararia mugambo mwe ni mekuhota kuiguika magikorwo ni maracira hamwe mari atumia makoiga no mwaka tunyitirire mutumia uria watutumire guku no mwaka tunyitirire kana gakairitu kau turauga kau gekuria thi magikorwo mari aingi hau niho tungihota gukorwo tukihota kuhurana na uhoro ucio turauga ati tutirahota gukinyira andu aingi thini wa society njuge atiriri andu aingi aria makoretwo ringi meho thino no koragwo ho ni kwienda ithui tondu riri tuririria riothe tukagia na mutongoria kana mutumia kana ona mutongoria wothe utareyenda utaraiga mabataro make mbere uguo Elizabeth auga nima ni ndirakirihwo mucara no ni ndiraririkana mundu uria wathurire haria thi ati ngamenyaga ati thiini wa kaunti ya Kiambu ngamimenya wega thiini wa meciria makwa ngamenya atiriri he mutumia wi kuria Gatundu North wi kuria rari ngamenya uria araikara mutumia wina thina muno ngamenya ngahota guthii kuri we ngamenya atiri thina wake ni uriku ngaga kwiyenda ngaga guikara tu Nairobi na njikare Runda na njikare kuria kungi na ngathiaga na ngaririria ciothe ndirenda no ngaririkana uria wathurire tungiga kwiyenda ta atongoria ona thiini wa haria iguru gikiro kiu ki hawiga iguru tungiga president utareyenda na nikio urona thiini uria twinaguo thaa ici tondu riu aria twinao haria iguru mundu ni areyenda no ndararirikana aria meka uria thi mundu na niegwitikira maguta mongererwo na ni aramenya wega muno ati maguta mongererwo mamutumia uria ukoragwo single mother na ciana ciake ndari mundu wa kumuhe irio cia kuria ena niegu struggle muno kuona mutu ucio ndonire mutumia wokite I think TV-ini aguraga maguta shiringi I think 55 no rumaru ma 110 akoria atiri ni makiuma 110 maguta na ndire na mutu na ndire na nyene cia kuriha ciana koguo no agurire maguta riu manini anyihie nginya kuria koguo makariaga ringi breakfast na matikuria ina kuria ri makaruga lunch makaria hwaini nigetha ahote tu gukorwo ni arahota ciana ciake niki ni tondu ni twetikirire he mutongoria ma utararirikana mundu ra wina guku thutha utararirikana ati mundu arihaga fea agithie wira ona riu kuri mandu marathie na maguru magithie industry ona ri angi magithie kuria kungi tondu arahota ku afford transport ya farafara he mundu ranjirire atiri na hindi uyu kana niguo he mundu ranjirire ati mathina ma mothe turona makihutia mukenya wa kaida marekeka ni tondu tutiri twaiganania mbunge tokorwo ni mutumia ni angiriraga uhoro ucio ukaiguika thirikari ikaigua ruo rwa family uria ihana ndiu kana ni makaga ni kukiigirira kana ni kwihurira ndebe undu wa mbere mutumia aritha na mundu hena maundu mangi ta riu ona okay muthuri ni hinya muno airiwe muno ndu urahutia family undu urahutia nda irio cia nda na ndu urahutia maundu ma nyumba mutumia no ahote ku understand mo gukira uria muthuri angi understand riu muthuri ta ringi ni okire atiga gutigina magana meri hari kiroko we na thi hwaini arenda gukora ni irio ni mutumia we uhuranie no uchumi uri uhana tha ici no guthiete kana guthia tie hwaini mitheo no kurikorwo na irio na ndari ngino magana ma meri maya mutumia uyo atigiru one thing ore ndaiga mutumia aritha
na no na maundu mangi ni no akote kuririra makirie ukiro uri muthuri angiririra kogo no support point yoyo koro hare iguru twina mutumia koro ni kuigana nite tu akoro twina uri kwina sine ne ya athuri no go kwina sine ne ya atumieri kungiri kuigira maundu matingire mathuku matingire mathuku haya denda mujire karwa ni ndironire ru ni ambereria gwika ati gukaribia siasa ndaiwire ni acagurwo ari mwaririria wa watongoria agitaru gikigia gatagate Mando ni kuagira maragira kana hii ni kutukia rathu kia githari kulingana na hii. Ni morona ta hara ara karibia koro hii hali ya muisira kia no mukinye. Na kiulia kiu gweda mwenyiti dhania na ohoro wege. Furulio yu awi raipu na goria na githogo. Tuiridi kukotu kia mukira president mutumia. Thank you. No jugi ate leo nito hedi tuabiriria uthie na ulea kuagiriri. Nitoi mudo wetuo madhakarua au na hidari ya tene lile linginya minister wa wa watho ni ukuririkana ni arugamire na akiuga maundu mama matingikika ni ndiho na nikafa jeherete koro twarugama na murugamo ucio wakuga ene na asa ni asa ugwo no tuhote gwika no ru no njuge ati koro twafuata makinya macio na tumuhe atumia angi a backup ya tumia agi tondoru onathina uri aru twina guru thaisi ni kuga kafa tongira hairwo mudurume gukira mutumia already ni twabiriri ru ningi kuga kafa mudurume gukira na twina options si aduri kana adoro aru miara tongironire ega gukira mathakarua no njuge andora maraikarite gikaro kiu ni maronire ni kwagirire na nie no njuge no ahote angirutira na arugame no samba mudu wino samba ni athiaga handu hanene kugo angirugama na arugame fiu na mana na titheru no ahote guthi handu hanene na njuge atiriri fururi wa Tanzania ndungirwo wari ripe hindi iyo no ne tuonire mwathani akirehe situation tondu no njuge tondu maundu mothe makiuma agitine kia ngai ati marehire mutumia niwe gutuika president na tutigwite haro kithini wa Tanzania tutigwite senate gukirwo kana bunge ya national assembly ona tutigwite USA mudu president wa USA makirwa na deputy wake na ni mutumia kugo no njuge atiriri ona ithwe Kenya haria njugire tungite kia tatumia ithwe no tuthie na mbere ona thini wa county citu ni turona governors ugo turamona na no nyenda gukwira atiriri tungithie tungika mathabu ma kundu ta Kirinyaga county ona tuike mathabu ta ma Kitui county ona tuone wira maria marutito ni atumia acio no ukore atumia acio eri ni marutite wira muingi muno gukira governors aria twina arume ni tondu wa riri mutumia ni akoragwo uri obetwo ni wa commute task ethi ni wa county assembly na ethi ni wa mucii ethi ni wa e farafara ni ramenya uri acirekwo e kuria thini wa thoko ni ramenya atumia uri mareka no akoragwo na no ahote commute task maundu maingi na no na ni ahotanagiria tondu na gwaku ni ahotanagiria maundu mothe no na maundu moragia mweneku na ningi ukuragia na ningu kuna cie hau no uroria kana mweneku agucokerie kiuria kugo no njuge ati atumia thaici twina opportunity ona twina time ito riu ya gutongoria county citu na gutongoria bururi witu atumia ni metikirite tondu society niyo ikaundu kau ka riu tawe ni njui ni urarugama makure ndoraigwa amwe marambiriria kuga uyu anga muhana by the way muhuthagirwo ciugo njuru muno u ni mukora ekage yoni society kuringana na uria riu we wingirite kuria ringi ugigicaria kura cia MCA kuria ni uraigwa ta gucinjitie kana no the same song iria yainagwo otole lizaugire the ya mutumia ni Lizz ka niwe ugo mugire the ya mutumia ni mutumia ona turu kingira ku ri na ni ta mwana youth ri na youth ange airitu ari kari yakwe ni uragithi uga konana na oto no ugo ke interact na umeta youth no urafatara kura cio but wathi wathikiririo na andu ari ingi mararia negative ri ri ti mwanake no mu youth muiritu mwinzako ukapoka thikiru yakona thu yaku no mutumia mwinzako so one thing atumie kiringi muria nigetha tukinyi tuhote
gukinya hau next tutige wiru eh twita tumie ni tutige kuiguanira wiru atiru to ni njukire ndaigua Lizz ni ekwendagite kinana nene kuria Kiambu na ni ndirona ndu ngajie kumurora mawathe make ukajeru nginya ngajie gwetha history ya Lizz uri hanage kairitu ngamwethera nginya tumia nake turi atwari tunini twake kairitu ukaigua turaro na muraini ukugeria kurehe Lizz the ndaka kinyirekite kiwarida na one thing watu iri ukaigua no watumia mareko uguo ukasoko kona atumia matitikiti atumia enzao atitunira igwa riu hena ni ndu ndirenda gitiki ndiika kwina ayuthia ngianake ukaigua na mutumia wina guts ya kuria tiriri mwiritu ucio ni kuhota ndureke atigire mwanake uyu I matige kugayana kura na ri kura cia mwanake uyu sikaigana ukarigo ni kikira tu madangiuga mwanake ucio atigire mwiritu uyu kura I matige kugayana na wathikiriria no mutumia bado urauguo uguo wiru kwaga kwendana kwaga kuiguana then ngirora ta suruhu ri agiuka gutuika president kida kiu kiro kireri suruhu danagirwo from nowhere already ari na position that means okoro ni tureda position isho siti gutukora from ati igukore gicagi ndigukora wikarite uguo no ginyo ko no ginyo okoro ni ukinyikitie ikinya na toria Lizz bado augire ku empower atumia for example ni turetwa na mutumia vice president Kenya asa koguo ri like warora niguo suruhu okigutuika ari handu ari munini wa president wakwa that means ni turafatara empowerment iyo ginya ya hare iguru nigutiga mahinda maria magwitikia ati mutumia wekaga wega in the kitchen ni mathiru ati no kuruga ngi arugire acoke agie ciana acha no ugite mutumia dekoritu hana akue na athi na ndeyo athi aikarire gitikia o president ari o murito ndwe gukua ndati kuoja no taitikiti ati mutumia ni eguthie bunge bado na urito ucio wake tondu definitely ona watu ka mubunge mutumia ri ndu no urafatara na kuria mucii wake ugie mwana kogu utagiaga gwitikira na thuri mwage ku embrace that munike turiko turionaga mutumio na athie gukira atia araguthwo agacoka hari athi athie gukina nyingi kwa batira akaguthwo agacoka hari athi taru then tumia tuina kanya tuina mathakarwa tungiuko uguo Lizz uga that 52% tuge ni ithwe na mutumia wito ndu igutindu mungitwika ona mutingitwe nyenye the same thing with youth ona the youth magenyitana mauge ungirora percentage nene ya andu Kenya ni youth tuginyitana tuge ituro ile iroka next election tukahe youth we have all the potential how ni hode da to ko to ke gira oro riu ni getha to ko ni undu wa matha to be uje the to igishuje between 70 na 75 ya for riu I think he dirari 74 gushia riu thaici ya around how ugo no kirea gukwiraga tuhuthagirwo thaici kabuni ile iraruta wira utuko na muthenya ni kabuni cia go print t-shirt shohina na kirea shohina UDA shohina TNA shohina K ai koro haria ndo ngimararuta wira ni atukofia reflector cia nduthi tu nyamu tuli atwakago tucindi twa nduthi twanga donated by who and who ruma carpenter ni hindi maraheo wira tucoke kumania na hau twina rwimbo rwa ngania uri urarugama twarikia twaheo magana meri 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 twarikia ithurano ciathira tuliganire tukaririkanika mwaka wa mwisho ni ngoretwo ndina atongoria iganona a youth haha mbeu njithi maranjira riu ni mohigite mbeu njithi ni uhigite ndiui ndirenda kuga ni tuhigite kana tutiuhigite aria muracemania na ukuria ri mukimaira uhoro wigie bottom up na maundu macio mangi mothe ri marauga atia ni muranote ta gucinjitie kana no rwimbo ruria twinaga he mutumia uranjirire ucio ni mwaki wa kindu gitagwo mabebe ugwatagio ukapeperuka ugacoka ugeka atia ukahora ni macinjitie no njuge atiriri na ni twaririe uhoro ucio tukiambiriria ati muyuthi ungienda guthie hanene nduthiaga na ihenya uthiaga na andu aria angi nigetha uthie hanene ingiuga atiriri ni makuria macinani ni turaria na yuthi na ni uraigwa nao ni maramenya ati ni tukoretwo tukihuthirwo ukanga heo ciringi 50 ngaheo magana meri no campaign ya thira na andu moya ite ciao magathi na tukariganira nie ndi professional na ngoragwo ndi mutarani na ni ndaraga ni twaragia muno na youth na ingienda kuga atiriri ona ihinda riri ati muyuthi ni ohigite no no ohiga no wega kumuririkania ni wega kwitikira urio ri tiga kuhuthirwo na tugire ati ugire ati he mundu rakwiriria ati haria tukinyite ati ndie ni ati augire no no njuge ati kura citu
nicio itukinyeti haria turi tondu korwo tuvutagira mundu kana tuikagiria mundu kura tukimenyaga mundu ucio no ngarora Lizz ekunginyaha manifesto yake ni iriku vision yake ni iriku ni tungikoragwo twi handu haraihu na riu ni twi na ihinda riega muno ihinda riri cohe niagwita kindu njitaga evaluation ya atogoria aitu ngarona atiriri governor witu wa Kiambu ri ekite atia na atia na atia no nyende kumucokia ho ngathi kwe women rep ngamurora ngoria atiriri no nyende kumucokia ho no ithu tuka otogoroiga mwaki ugakio wa mafefe tugikagirirwo mafefe ugacoka ugikinya haria August mwaki ukambia kuhora no ugathiririkira ayuithe itu no nyende kumera ate twirutire tutige kuyamaga na mereti ndige kuona umuthi ndige kuona gikombe kio muthi ndige kuona gake giko muthi kana ngwarana ya thaa ici ya magana meri no nyone haria mbere haria ni ngakorwo tondu muthi ndi muyuthi no miaka ingi guka ri gukorwo ndi ngiruga magitikia governor ona kana ngithie gukurwira nduike deputy president ta mutumia ndake ndige kurora muthi ayuthie itu ndake tutige kurora muthi tutige kurora tu o kuhuthirwo na guthie kwa kia miaki na kufara ona gutinda tukianirira na magana meri twirutire na tuma empower ogo turauga tuthie haria the few theni wa sub county sitori turori atiriri muyuthi uyu angituka empowered atia twina mashukuru ma kuigana ma ku empower mundu uyu tondu for example you find adige makoro ko me very idle ukoraga ayuthi acio ne mekuria kambi marugamite ku niki tondu ndathomire wega kugo ndagire na wira ringi wa mawira maria tunaga mega number 2 negirire thini wa maundu maria matagire otugo tugire njohi cio cia ibango na kinaki ikamutua mundu lazy kugo gutiri undu ngiagikira na keri akemena fiu tondu ati weru undu ngikondu nayo gatua ndu ngikondu utuikaga kindu kiu gitangikondu kugo mukoraga niwe rugamite kuria ingiuga ayuthite twirutire kawira karia kanini winako ona akorwo ni kauga guthii gucimba kwa mundu ukanogo gathi ukainuka na magana maku meri no ni uma handu ndekai twirutire tutie gutuika aido tondu twatuika aido ando cio matuika tandu ndagi ukagucaria cohie guku Githima TV egwetha mundu uria wi haria bara uria utari na wira wa kuruta uria wi kuria kambi ndari na you know form hatire ni gukira guthie haria kambi ona ndanethamba maitho kana mwiri no cohi ndagi ukagukorwo na ni muyuthi Lizz ndagi korwo kana mundu ta Wanjiru ndagi korwo tondu e handu enyitiriire ona cio no gutura ndakumera ukira witikie wike kaundu kaona ko ni kanini atia fanya hiyo kazi Wanjiru ringi kiria kiragia mbe ujithi ni kina ujitikirie njurie wi umwe wao tondu we ni njui ni ugicamanitie na ukuria ground kiria kiratugia ni ki tondu turi aingi no hakinya ni kiria tugayanagio tukagayanio ngonio ndi mugikuyu we okonio we mujaruo uyu okonio ni mubaruhie tukamenana tukaga gukorwo twina ũndũ ũrĩa wa kũnyitana na kũrora maũndũ marĩa maratũgia rĩu ta thaa ici kwaga wĩra maũndũ megiĩ biacara kwambĩrĩria rĩngĩ ona help na nyamũ iria ingĩ ciothe kĩrĩa kĩragia mbeũ njĩthĩ ndagĩka ĩno nĩ kĩrĩkũ one thing otoguo ũtũkũgĩte hau gabere nĩ tweĩkĩrire price tag ati tarĩu thiĩ gũti kai mahinda ma kampeni matikuhĩrĩirie hena mũteti wĩ handũ ikarĩte thĩ na already in mind nĩ oye kũhũthĩra unau tondũ nĩkĩ amake ĩkĩrire price tag gwĩta mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini akamenya ũyũ kwa ihinda rĩigana ũna ona twatinda nake mũthenya mũgima kũrĩa ground ngĩendia cera ciakwa rĩ ndamũhe magana matano rĩ nĩ mamũiganĩte ne sawa alafu ateti angĩ maikarĩte thĩ nĩ moĩ mũng'ania air phone call away e always available our availability otoguo Lizz auga tũgakorwo rĩrĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ mathomete na bado ona gakorwo gũkĩrio na arĩa matathomete but niĩ ũndũ ũmwe njugaga rĩ kwĩna mũndũ ũtathomete thaa ici na nĩ areka wega ũngĩthiĩ kũu gĩcagi nĩ ũthikagĩrĩria ũkaigua rĩ hena mũndũ wĩcokagia atĩ areĩtithania na nene acio tondũ wa mbere ndathomire koguo nĩ agire kĩene ndarĩ na ũndũ angĩka the other thing rĩ ta rĩu nĩ njuga ona hena kĩũria ndĩroragia andũ ayuthi handũ ngamũria atĩrĩ tondũ we nĩ ũretanio na ng'ania rĩ ng'ania ũcio rĩ nĩ impact ĩrĩkũ aramĩka mũtũrĩre-inĩ waku kando no kũiguĩka we wonekanaga na ũrĩa ũrenda
ndagite kia MCA, kana wone kana kana uri urenda ndagite kia MP. Kama uri, we ni arakuempa, tondu we ifati gukorwo ya two way traffic. Umuteithie nake aguteithie, we aragutethia atia. Kana niyo kamuthenya mugima mugatinda mukirura, mukiaragia na wajiku. Waheo magana mau meri na tarigi kumahuthira me mafia me kuria umite, uracoka nyumbu no tari onake. Owonekage wina ateti. Kau kaundu gakwiikira price tag. Makamenyagangania e available anytime. Then be ujithio togwo wiguire mwakito ni mani wa mafefe. Taru this mokirite tukagwe kwina group nyingi muno muno cia yuthi. But ta turama he a period of time. Ni gukora ingi ni cia hwererekira ni makina. Niki. Ogwa kagatatika gatagate ni kasio yuthi ri kwina tongoria yuthi. Na netaringi ni mara access anini aya. Ugakorona umena grid. Mara twara mafataro mao makariganirwo nyingi ni a yuthi agikundi ki gya kya yuthi menakyo. Uka taru yuthi ugakora riri hena gikundi kiho. Na ni marenda kurugamia nginya ta andu ta ma senator ma MP na ki ikundigike kya youth ri theindi ki na andu ta magana meri ugakora hina atongori 10 atongori ati omugugituma matware mafata manyukuri atongori ara meku access omathi makariganirwo ni andu aya ngi 190 mamatumire makeririkana o 10 opportunity cioka ri boju thitu itaru no ukore ndina opportunity ta 10 but the rescue is here opportunity issue de uragage nacio na siho na hena andu njui ingigucie tutiu wi gu create gu kwa ko invite andu aya ngihare hena opportunities na hare opportunity cionekera ri we would rather go for other people and the issue meho iguru gukira beuji thimuiga ko yu wi haha thi ugakorwo na gatagati gaituri tutirenda guteithania na tutirenda kuiguana na nikiro na ni easier ati tigutugayania tondu tutiri hamwe tutiri na uru mwenda tutiri na thauti imwe thauti imwe yonekaga uriria tu kamu no twatigana hena mudu mugutuma taru hena mudu mugutuma ofisi ya UDA we athie ndeguthie na mafataro ma timu eguthie na mafataro ma keika mara niguo murathikiriria mukaiguanga nionekaga kuna tondu niki athire hana akiriganirwo ndari na andu angitwari nao akimatigana kuria mumarika we agithie agitwara eika koguo bi ujithu tungitiga kuiguanira wiru bandu twendane arafu tu supportiane turingi muno ukamenyangania ni marenda gitike MCA ugakora taru challenge urakora ri handouts ono gibie korea ground edu ni uhoro wa handout na besha na wakora wafuatirira konano beuje thi mwenzako na mudu cio waroroga kora hiyo she is equal, also equal to the task no tondu ni wagira kumutigira mari ya magana meri matira embrace uhoro wa kuyethera guthi ati mugunda wana gugucicaria wathi mugunda warimia handu wa indukana magana matano ni maku no kama nyama ni magana matano thiginire by the way ikoragwo a very hard guku mudu kuku manipulate ukimenyaga kuyethera ukamenya ati ona mudu onaga kuhe magana maya meriri wako no kuririo kana no kurinyu data mwiritu no ndirika maundu makwa data mwana kino ndirika maundu makwa no ngikara wetereire ati no riria muteti ngikuhurira thimu akwire muthi tuguthie tuguka tugika definitely utiri hendu ugacunga ikinyeru ringi witambe ujiri he mudu tukirekereria topic ino nigetha twaria cia kuria mudu umire nikurero nikukoretwo gutari na mejare thini wa thirikari ino na he hindi nginya mutongoria wa bururi aritie kauga we aoptaga rimwe kuruta wira na ndo akurakuru ni tondu inyu ni mwagire na mentality wacagurwo hana waikio parastato fulani kwamba guthie kuyunganirie icio ingi kesi baadaye ugo niguo muga kesi baadaye ciambe ciuke tugacira thutha-ini na gugaituika muri akoroku excess ukira nginya aria magiikangitie tumatuku nikio ingi bodi ingi uguthie ugakore ina mundu ina miaka 92 ingi ina mundu ina miaka 70 something no ni maroya nginya nyamu cigie kwandikani wa muingi na all those things nema ni kuigirira we ni gutuigirira ka uhoro ucio ni wa ma hena ka kendigete ga saitani fulani ke hoka nini nyabe de arafu kesi bada ni tugacira thutha ni no juke niguo na no nikio turenda na ni gwirire tukiambiriria ati no nyende ithu ayuthi nema ni turenda gukinya haria no nyambi hahandi nigetha hote kumenya haria hakinya gwatia tondu onaga muyuthi onerutira akaheo the maybe parastato au urauga kesi baadaye no dararirikana atiriri we ni muyuthi umuthi no rucio gikinya akona miaka mingaingi akariganirwa ati we ni muyuthi umuthi na ena mwana munini uria uramuma thutha na ni akenda gukona muturire mwega haria mbere njugire atiriri niwega tugie na atongoria ona akone ya yuthi matareyenda mundu urona atiriri nie ciana ciakwa no nyende cigaikara wega na ihinda riri ni nie ndiho thondeke hau ndi itekwienda nie ndi Lizz nyenda nginya acio angi me neighbor yakwa
nyende kaunti yakwa nyende ginya bururi witu na koro uguo niguo tukoretu tungire handu hanene muno no ukoraga ati aya andu anini ma ona nikio president ogire kaba mundu mukuru tondu we ni arona mahinda make ni mathiathiu na ni kurikia rarikia no ni ararora thutha ko na he mwana wakwa na mwana wa mwana wakwa ingikenda aikare wega kugo kaba we toni arahota guthondeka ukira muyuthi oka haha egwa kia mwaki ucio wa mabebe uriri mbuki uthire na parastato ni athira riu kaba uyu mukuru abe eke atia ake parastato na no nyende kwira ayuthi ndeke twimenye ithui ne mundu ambagia kwimenya na ki menye weaknesses ciakwa menye strong points ciakwa nigetha hote kwimenya hari andi to ndemenya weakness yakwa ndamenya ni huta hutagia muno ne gwe tune menye ru haha ri dikwenda kuhutania na nyamu ici aya na mbatu uri ajugire ni wega kugia na kindu gigwitwo knowledge na wisdom onayo ukihoya mwathani thini wa wisdom na ginya knowledge iyo ukamenya atiriri muyuthi manioka no wathi warora muyuthi ucio ndakinya niire magikiro kiria tondu ni aregire guthie hau hangi iguru kuro twerutira tutige kwamba gutenge okay ni tugutengerania na mahinda no nyambe ndige kwamba gutengera muno ngie na that strength ngie na that knowledge ngie na that wisdom nigetha ngikinya hara ni ramenya atiriri county ino itongoragio na haha atumia diraga na ou na yuthi diraga na ou na athuri akuri na aria atumia aria kuru diraga na oguo no ru muyuthi arauga nie ni ihinda rito ni umuthi tiro ucio iyo kesi baadaye kesi itakuwa mbaya nima kuigiriroka nima asa unima ni kesi baadaye otwigira we ona ka opportunity wali ka hena ona we na mudu igira akiari ando ikihatiri ani ngioya igi na opportunity igire gitiki uri tondu amenya waji kwe kujagura miaka 5 so kianjeheri ri ni ngithie de ngura tumigunda handu ngagura kamugunda ngariganirwo ni ndagura ka ngagura ka ngiga ru wathikiriri ukaigwa ati ni gwitahira ni gwitahira na kuigira i ru wacoka wona youth trade ukira wikore ukire ni ukorire we don't want to trust the process twenda ukira tukore ni tukinyire tondu tienda gukinya makinya mau manini na nikiorona wokira wathie kuruga stairs ungiru nikikandikaga ungiruga stairs ithatu mbere either wikore ugwe unike wage hinya wa guthie na mbere hau hangi noguo niguo tureka opportunity cioka tura ni course misuse instead of course grab na go si hold wega na tuga create opportunity thini wa opportunity cio ri ni go si misuse ni ndo ihinda ndero ndimugeithie ndenda twarie uhoro wa kuria mundu umire ndero ndimugeithie ni muthuri wa uria wa mbere ajira ndimugeithie ni muthuri etago Pastor Paul wa kuria Naikuru handu etago free area ajira ngeithiria ngatha icio muno kamjoro wa kuria nanyukia kanjira please ageitheria atumia acio no mere ni marari ciugo cia bata hondra bakarogo jongoro ajira ngugeithie muno ja ngeithie ngatha ya Kiambu asante sana na ndimwire akinyire o hau ni mareda Kiambu women rep ugwo niguo ajira Benz Caris wa Gatundu North ajira ndimugeithie muno Naomi Mwangi wa Naroko thank you very much na mudogo to bro maina wanyere mudogo to recho munyui hena kei monga kabethi thank you very much aya ne amwe aria ndiracira ro ugwo narua ni undu wa ihinda uria tuhana kuria Muranga no wira tu niguo kuragituika kuhana riu ta ici ngucia mwere kei ugwo no kuragituika na muthuri ucio ni akiuga erekeire gwikorwo gicagura akirora ena iritana ria gukorwo gikigia na gituru akigigia u president ni akiambitie gwikaire atia nginya kuria umire okay Muranga one thing with ayo no wira tu no wira tu he na utogorio ukirio sawa na makiria ngakinena muno mbeu njithi ni tondu so far ni nyonete difference ya ungikompia ithurano cia last time tho ndakiri mu young hanini ri na thaa ici haria turiri ni kugite na a lot of difference koguo ngamba ngauga ngakongratulate mbeu njithi muno tondu ni meyukiriirie na ngibuatirira ngona iturwa nyingi iria cigukorwo vacant next elections ri gutiraga
muyuthi urenda gitita kiu so ngakiuga ati kutungikinyira hau na tunyitanirire twita youth tutekurora ndukarore mundu wabire hare umite to then ugikirora atengani ado ni makorago na weakness ya kurora aumite ku it doesn't matter kuria we umite ko kiria kira mata ni hari ororite and then ni wawasha gururi kana wenda gitikiuri manifesto cia ku kana goal ya kuniri ku then tondu ucio ni guo nduri ukoretwo gituhingisha mostly na kundu tagataga withayo na kukuria ngumite na andu bado marakiuga no wira tu na kunyitirira thirikari ile iho nguo makirikie wira tukigie na the next hotel tukimenye ni atia next huko kwa hinda riri no kunyitanirira kunyitirira atongoria aria twacagurire na nigetha magiturikirie wira aria megukirikia na aria megucoka magicuke tondu by the end of the day wajiko no weuka decide wina wa mugu mwini kuria ngumite gwitu na kuo kwina thayo makiria no andu no gukirimia na ukingangana na gusukuma gurudumu ino ya mtu rio na ukoroni kilituhire waji kupiu piu piu aduma rio na madhina kuthini there are a lot of challenges and aduni marasa hafa mostly niu duwa ikonomi urihana tikihidhiri raju ya teniko igona hanini but shura kihoka gai mwondo na umeguka makia giri teto dugu tikia urushugu tika kiore mudhe kukire kogu mudhenya tukira gatu ina muhio konigu kwa girira good so yeah asante where to makireko na ukon explainer na 2 minutes tondu ni direct ni nene hire twagikira muno horo wa bottom up ni mudu gwito mascot urajira ngugeithie muno ni technician gwito ngajira ngugeithie na utwerethere bottom up arafu shoke twire horo wa Kiambu county okay 2 minutes asante nikwenda kwira athikiriria itunara maratwirorera uhoro wa bottom up na hena ndo ngimuka makambia kurehe cigo ita itara itara itaerewe kana iriku hena difference ya bottom up na bottoms up idwe ido iso ni ndo igire ngurani na nitukwenda kuga wega kwirucini rwa muthi ito ni bottom up approach na nikuga atia tugire atiriri turenda kuma haria he mundu ria withi fiu mundu ria withi fiu otogo tukugaga ri uria ukoragwo kuria thoko-ini ugukuagira indo wathie thoko-ri atuike empowered mundu ucio ukoragwo na nduthi uthiaga ugukuaga ugithie haha na haria ri mundu ucio atuike empowered na tungima empower atia for example mundu ta wa nduthi ri ukoraga bingi mundu efundithirie nduthi mucii no ndoi watho wa bara ndari nginya license ona ndoi kwe protect we mwenyewe ona doe insurance niki so turenda guthi hari we tumwire atiriri we no uhote gwi protect we mwenyewe number 1 ukoro kimenya watho wa fara uri urauga kuhusu we na nduthi yaku number 2 we na license yaku ya mutwarithia wa nduthi tondu ukoraga andu ingi kana ngithie nginya police stations nginya tomuthi ukoraga nduthi nyingi cinyitetwa kuu niki tondu mundu ra wanyitirwo ndari nginya license oire nduthi na akigurirwo nduthi na akiambia guthie bara ndoe nginya mundu obatikagira mwena uri kuna mundu agirwo ni kugera ha e mundu wa nduthi ndoe nginya kana mundu ni akagira helmet so turenda guthie hau thi tutanamba gukinya hari iguru uria wi hari athi na ni na heho hena difference ne riengi ya trickling from up tondu ira yambagia he mutongoria ingigakinya hari athi ona hatire kindu otoria Elizabeth ugire mundu e hari iguru kana twa mutuma muti iguru agatue maembe aba agutua akamba akaria ahuna ena gakonia ku iguru akoya gikagira inyo mwetereire ku inyo mwetereire ku ri athi aina inia muti no mahuti maria momu maguaga mukoria atire kagutakoragwo kindu guku iguru nikio turenda kuga we want to overturn riu ni turenda uria wi hari athi mutumia ucio wa thoko ri tareke ona keigua tiriri ni arari itunda riu to gakonia karekiro gagekiro gagekirwo tareke mundu ucio wa moto bike ri onake eha uthiri akorwa keigua ti onake he belongs ni mundu wi bururini na ni mundu uraigua ni he belongs to the country kogo tutige kurora ati no hurubaru ria tugire tugire gutire ngari ya itari namba ni ya muici kogo na kiama gitari na sembo kiu ni tutiramenya ni kiama kihana atia ithu turaigua gito ni hurubaru na tikuga ati ni literally a hurubaru ni kuga ati urathie hare he mundu ra wi hare athi he kana kau ke hare athi ke hare ya sukuru ikoragwo ya thirikari na gationaga uniform na gationaga nginya school fees ona gatiriaga cukuru tondu gatingiota kurihirwo ona gatire nginya mabuku kiambu tukirekereria ramenderate
Kiabu ithu turiega kuria ni ngumite ni rimuru ni kwajikaraga na ni kwega kwina heho njega na Kiambu county yothe ni njega no mifago ile ho ile turakibanga na ni ngwirire ndimwandiki munene wa Kiambu county UDA mashinani na ugo niguo twikite twambiririo na ithu kuria thi tondu tuthite nginya polling station twina representative wa polling station tugoka thini wa ward tugoka thini wa sub county tugoka thini wa county nigetha maundu maya mothe ma county ri magakinyira mundu ri wi hari athifiu so that iyo niyo mifango itu na niguo turenda guikara na ni ndiramendera maundu mega na ngimoragia support yao ngirugamirira gitikia women rep ni tondu ni ngarugamirira atumia na athuri na ciana toto atumia atheri nginya ciana na athuri itu no mwaka makirugamirirwo alright thank you hidi yengi ugiuka ni ngugucaria ona tugithii hari ya nominations etha ujira ka ni igako ci no kinyaniru kana ni mudukogweto akero niwe niguo niwe ngikiu kinge tutanaria ni uhoro wigie tutinahuti uhoro wa jeshi kunywa na niguo enyuire ni tugucarania tumenye kihonia nikiriko no ndakena thank you muno ni undu wa gutucerera asante sana ni undu wa gutucerera tutingirekia direct ona tungienda asante ni sana hau ni hoto gukoto gikinya ikerekari turia direct gicigeini muthenya wa umuthi ni ngatho muno muno kuriwe ni undu wa gwitikira gukonyitanire na ithuwe gukoo gitwarithania kiuria giaku no twakorwo tugikirora na ona kiria we utana understand yo muthi no tugugicaria muthenya turi gikiaririria ni wakwa wa gicigeine gwiciria wa kinya hau rucio no muthenya gayenda tugakorwo tugicamana tugicamania o gicigeine oro giki no ni gukoo gicokereria haria muthiaine guthoma ndumiriri cia kuigire ithatu twina mubi thuthaini uyu njitagwo cohi wa ithe fethi gana ihinda rega